Mwĩroreri wa Pacific Waves Television, ndakũgeithia ha marĩtwa ngetwo Keri wa Prestige, na ũyũ nĩ mũtambo waku wendete, mũtambo ũrĩa ũgũkinyagĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Seattle, Washington, mwena wa America, na tũmemerekagĩria ngoroba ya 22, nyũmba ĩtagwo Pacific Towers gũkũ Seattle. Hamwe na niĩ ndĩna our resident pastor, Pastor Jane Mushina. Nĩ mũmũĩ, mũgambo wake nĩ mũmũĩ, na ũmũthĩ oka na ndeto nditũ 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 mũno. Mwana wa Ithe witũ, Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ woka geithia andũ aku. Ah, nĩ ndĩrageithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Wave TV, na ngauga nĩ ndĩramũ welcome inyuothe. Ririkanai atĩ twaugire tũteithanagie igũrũ rĩa mũtũrĩre. Mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ na nĩ ũrenda gũteithanio, na nĩ tũteithanagia through experience, ona rĩngĩ ona iria ithuĩ tũgereire, na nĩ tũteithanagia ona experience cia andũ angĩ nĩguo mũtũrĩre ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Koguo mũthikĩrĩria na mwĩroreri, nĩ ndĩrakũ welcome Pacific TV thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. You are all welcome as we share in the fear of God. Haya, ũmũthĩ tũrarĩrĩria rĩrĩ, consequences. Consequences nĩ moimĩrĩra ma kwaga ũgima ũngĩkorwo kĩhiko-inĩ. Ũhiki ũngĩkorwo andũ matirĩ na ũgima na Erĩ kana ũmwe. Othe. Kũrĩ athuri, mũthuri no age gũkorwo e mũgima maũndũ-inĩ make, na mũtumia no age ũgima. Ta twĩre ũgima nĩ kĩ nĩguo tũke rĩrĩ, ũmwe angĩkorwo e mũgima na ũrĩa, okay, tamba twĩre ũgima kĩhiko-inĩ nĩ kĩ. Ũgima, ũndũ mũndũ gũkorwo e mũgima ũhiko-inĩ rĩ, nĩ gũkorwo atĩ ona mũtuĩre waku wa maũndũ, mũrorere waku wa maũndũ na mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩ ũratua makinya matua makinyanĩru na maigananu matangĩthũkia kĩhiko gĩaku kana gĩtuĩke gĩa kũhotoma. Koguo gũkorwo no ũtue matua maiganu, no ũhote gũikara na mũndũ ũyũ na njĩra ya ũgima, ũndũ kĩhiko gĩaku gĩtikũhoto gĩtikũhotoma. Gĩtikũhotoma, tondũ maũndũ maya ma nũĩ andũ aingĩ mugaga atĩrĩrĩ, nĩ mbeca, nĩ indo. Aca, nĩ kũrĩ ona mĩkĩre ya maũndũ. Ta rĩu ta kwaga ũgima, no wage ũgima wa gũkorwo ũgĩtiriti partner waku ũrĩa kwagĩrĩire, na ũndũ ũcio no ũrehaga thĩna thĩinĩ wa kĩhiko. No ũkorwo ũkĩmwarĩria ũrĩa ũtagĩrĩire kũmwarĩria, no ũkorwo ũkĩmwĩka ciĩko itagĩrĩirwo gũkorwo igĩkwo mũndũ mwĩ nake kĩhiko-inĩ. So all those are immaturities. Okay. Rĩu rĩ, Paul augire atĩrĩrĩ, All those are haya, let me not try you with that echo. Paul augire atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ndarĩ mwana rĩ, ndekaga ta mwana. Maũndũ matatũ oririe ũhoro no wa maũndũ matatũ. Rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga ta ndamwa ta mwana, no rĩrĩa ndagimarire Amba uge maũndũ mau matatũ Paul augire: rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga ta mwana, ndakaga ta ngeciria ta mwana, ngeciria ta na mwana, ngaria ta na mwana. Ngaria ta mwana. Koguo rĩ, no tũthime ũgima na maũndũ macio matatũ: Ĩni. Ũrĩa mũndũ areka, ũrĩa mũndũ areka, ũrĩa mũndũ areciria, ũrĩa mũndũ areciria, na ũrĩa mũndũ araria, na ũrĩa mũndũ araria. Koguo rĩu rĩ, tũkĩrora maturity kĩhiko-inĩ rĩ, tũrore maũndũ mau matatũ. Tũrore maũndũ mau matatũ: gwĩciria, gwĩciria, kwaria, kwaria, na gwĩka. Na gwĩka. Wĩkaga maũndũ atĩa? Ũreciria Wĩciragia atĩa? Waragia Waragia atĩa? Atĩa? Tũrore rĩu tũtikaima maũndũ-inĩ mau matatũ. Tondũ rĩu rĩ, maũndũ maya twaga kũmaruta rĩ, tũgũtũra tũnegenaga andũ nĩ maratigana thĩinĩ wa ihiko, no maratigana nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, tondũ nĩ to mbeca kana indo cia thĩ, nĩ ona mũkuĩre ũrakua mũndũ ũcio ũhetwo nĩ Ngai atĩa, ũmũkuaga atĩa, ũmuonaga atĩa, ũmuoyaga atĩa. Nona ona muoere wa maũndũ wa mũndũ ũcio ũrĩa ũmuoyaga nĩ wonagia nagia maturity kana ũkonania wana. Ndigue kũrĩ andũ mugaga we ndũkangue wana. Ũngĩgũkua kuga nĩ ũrangua wana, ithe ti kuga ndũrangua ũrĩa ndĩ, ũrangua ũrĩa ita. Koguo those are the things that we are now looking at. Okay, rĩu rĩ, rĩrĩa ndĩrekaga research rĩ, nĩ ndĩronaga atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo kwĩna immaturity kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ gũkorwo na emotional consequences, nĩ gũkorwo kwĩna communication consequences, breakdown, nĩ gũkorwo kwĩna financial consequences, nĩ gũkorwo kwĩna relational Consequences, nĩ gũkorwo kwĩna personal growth consequences, nĩ gũkorwo kwĩna long term. Na nĩ kũririkana twĩ harĩa reception nĩ gũkũragia about short term and long term. The long term goals. Koguo rĩ, nĩ kĩhiko-inĩ kĩngĩkorwo kĩna, okay, ndamũtige, is it possible gũkorwo na a partner kĩhiko-inĩ ũtarĩ mature? Very normal, na nĩ ingĩ maita maingĩ it happens. Really? Nĩ nĩkĩ kĩhiko mũtarĩ mũrahikania na mũndũ na mũtarĩ mũraikarania rĩ, nĩ gĩkoragwo na kwĩhithanĩra kũingĩ mũno, tondũ rĩu rĩ, mũrehithanĩra tondũ nĩ ũrenda mũndũ ũyũ akũhikie. Na ũmenye kĩndũ kĩmwe, kĩhiko gĩkĩ rĩngĩ ona mũingĩraga mũrĩ andũ anini mũno, no harĩa gĩgathũkĩra no ũgatuĩra ona ndũkamenya. Gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩra atĩ watuire matua mau wĩ mũnini na no wende ũma rectify. Pastor Jenny, ũrenda kuga andũ aingĩ he kandi makorwo mahithĩte Ĩĩ. matarahikania? Kĩa ma, tondũ korwo ma mũndũ ma, reke ngĩkwĩre Andũ ũndũ ũmwe. matiugaga me open kĩhiko-inĩ. Matikoragwo me open. Andũ aingĩ nĩ ũhinga mahũthagĩra, they use kwĩhithanĩra biũ, tondũ rĩu mũndũ rĩrĩa after some years mũndũ nĩ oka akaumĩra the true colors, nginya mũndũ ũkamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũyũ mũndũ rĩ, no niĩ ndonete, tondũ wa ũrĩa aumĩra. Koguo rĩ, Rĩu ũrenda gũtwĩra o maũndũ marĩa most mothe people- ahithĩte rĩ, nĩ meka atĩa? Nĩ ta Nĩ maumĩra. Nĩ ta percentage ya andũ out of 100 aigana makorwo mahithĩte kandi? Nĩ kandi mũndũ arona angĩmĩigĩra metha-inĩ ta angĩtigwo? Ĩni, Kana no gũtirĩ mũndũ. Ta ĩrĩkũ? Ta rĩu rĩ, ongorwo mũndũ nĩ acriticizaga mũndũ, ndagagũ criticize mũtahikanĩtie. Wahika waingĩra nyũmba nĩguo akanjia gũgũ criticize, tondũ rĩu nĩ aramenya gũ criticize haha nĩ mũgũtigana nake. He mũndũ wanjĩrire atigire mũratawe nĩ ũrĩa arĩaga, mathiĩ mũkawa ũrĩa arĩaga. Ĩĩ, kũrĩ mau Ndũngĩmũ kũrĩ kũrĩ criticize kũrĩ andũ mũresolve ũndũ ũcio kũrĩ tene. andũ ogĩ, kũrĩ andũ ogĩ ma ma ma, ma kũrĩ kũrĩ andũ matahithaga, matahotaga kũhitha biũ, na no ũmamenye during that courtship. No nĩ kũrĩ angĩ mahotaga gũkwĩhithĩra wega, makaumĩra na gũkũ thutha-inĩ. Na rĩu nĩkĩo wonaga mũndũ atuĩka shocked, ũkaigua mũtumia akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ ti ũrĩa ndoĩ, na kanake mũthuri akauga, niĩ ũyũ niĩ tiwe ndo Ndoĩ. Tondũ rĩu mbica ya mũndũ ũrĩa arona thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, na ũrĩa onete rĩ, nĩ tofau Nĩ tofauti. Nĩ tofauti. Rĩngĩ onete mũndũ ũtangĩamũrumire, na rĩu nĩ arumagwo. Rĩngĩ onaga mũndũ wamwĩraga wĩ mũthaka, na rĩu onaga e mũcong'i. Mũndũ wamwĩraga we, mũndũ wonaga athiaga wega, rĩu amwĩraga nĩkĩ ũthiaga ũguo teng'era teng'erete. Nĩwona rĩu ũkanjia kuona rĩu maũndũ maũru mau mothe ndonaga, no rĩu nĩ the reality has come. Ha, ta rĩu ũngĩkorwo na mũndũ immature, mũndũ ũtarĩ mũgima kĩhiko-inĩ, gwĩ consequences ta unresolved conflict, Hĩndĩ ciothe, reke ngwĩre kĩaria, lack of emotional support. Reke twambe tuge Unresolved conflict. Unresolved conflict. Ũngĩkorwo na this is it, let's dwell there, tondũ reke ngĩkwĩre kĩndũ kĩmwe, angĩkorwo mũndũ ũmwe ti mature thĩinĩ wa kĩhiko, gũtirĩ kĩndũ mũgacovu, tondũ mũndũ ũmwe ũyũ, mũndũ ũyũ ũtarĩ mature arĩkĩraga defense. Na rĩrĩ na hĩndĩ- Koguo mwathi gũcovu kaũndũ rĩ, mwathi gũcovu kaũndũ rĩ, agekĩra kamũhaka kana aka eke defend. Rĩu gũtirĩ ũndũ handũ mũrĩthiaga. Nĩ rĩu Mũrĩũkaga atĩrĩrĩ, tũkũcia kwaragia cia mwana, ongorwo tũkwaragia cia mwana rĩ, agekĩra defense. Ekĩra defense rĩ, gũtirĩ handũ mũrathiĩ, tondũ rĩu gũtirĩ, there is so much unresolved conflict. Sidhani And we have- gũtigũkorwo na resentment Ĩni, na, tondũ na, na, na kũhatana feelings. Ĩni, tondũ rĩrĩ, gũtirĩ Due to hĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ unresolved gũtirĩ conflict. hĩndĩ mũrathikanĩrĩria, na gũtirĩ hĩndĩ ũretĩkĩra nĩ ũhĩtĩirie. Na reke ngĩkwĩre kĩarie kĩndũ kĩmwe, from psychology point of view, mũndũ angĩkwĩra nĩ mũrakaru, wagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra mũndũ ũcio nĩ mũrakaru, na ũmenye gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio kũrakara, Good. tondũ kĩrĩa Rĩu kũmenya gĩkũrakaragia gĩtũmi rĩ, kĩrĩa gĩkũrakaragia rĩ, tikĩo kĩndakaragia. No nĩ tugaga atĩa, wahota kũigua mũthuri kana mũtumia agĩkwĩra atĩrĩrĩ, we ũrakaraga wana, no ti wana wĩnaguo. Kana Ũndũ ũcio nĩ mamood swing, tũthũire kana mamood ũndũ maku. ũcio rĩ, nĩ ũkũofendete, no ndũraheo rumu ya kwaria nĩguo mũndũ ũyũ agũkirie rĩ, ndũkahote kwaria ũndũ ũcio rĩ, agakwĩra we ũrakaraga ũrimũ, nona nĩ agũkiria. No ũndũ ũrĩa rĩ, kwanza rĩu nĩ ruo. Ũgũtũra wĩ unresolved. Ti resolved, na ongerera ruo igũrũ rĩa ruo rwake. Hurt feelings. Ĩ, rĩu nĩ And akũ resentment. na nĩ akũ dismiss, ndirenda gũgũthikĩrĩria, we ũrakaraga wana. Nĩ akũ frame. Mũndũ ũcio Nĩwona? mũndũ ũcio immature But rĩ. in a mature relationship, andũ mũndũ nĩ ũrĩa in a mature relationship mũndũ nĩ agũka kwĩra na mũtumia waku, we onokorwo ũhoro ũcio nĩ ũrona nĩ wa wana, no tondũ wĩ mũgima rĩ, wĩtĩkĩre kũmũthikĩrĩria, kwĩra nawe ni ndinakena ũrĩa ũnjarĩirie kĩroko, nawe tondũ wĩ mũgima ũmwĩre atĩrĩrĩ, ah, nĩ sorry, no ciugo ciumire atĩa. Nĩ wega gũikara thĩ kũ resolve andũ agima rĩ, nĩ maikaraga thĩ kũ resolve a conflict. Wega. No immature people There is don't. no relationship with no conflict. Ona ĩrĩa njega 100%. The only the thing is the way they resolve their conflict. Healthy way. Okay, immature mũndũ ũcio, partner ũcio ũtarĩ mature rĩ, nĩ akũheaga emotional support? Ndangĩkũhe emotional support, tondũ ndarenda ona ndaretĩkĩra kwĩna thĩna. Nĩ kũrĩ andũ maregaga kwĩna thĩna. Ona wageria ũkageria ona ũrokona mũtumia arahĩtũka ũguo akĩhũraga maciripasi, agĩcokaga akĩhiũragia cukara akarĩte, na nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ mũrakaru, no ũkauga arakaraga wa ũkarega kũ resolve. Nĩ arakuonia biũ ndirĩ mũkenu, no handũ ũkĩmwĩre maindi ikara haha ũnjĩre nĩkĩ gĩkũrakarĩtie rĩ, ũkamũikĩria moko ũkĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ũrakaraga wa wana. Ũrakaraga wana no wanyita. No mũndũ ũyũ ena reason, tondũ ira Ena grounds ira cia ndararĩ kũrakara. mũrakaru, no ũmũthĩ nĩ mũrakaru. Koguo rĩ, wagĩrĩirwo gũthikĩrĩria mũndũ ũyũ akwĩre, tondũ rĩu rĩ, reke ngĩkwĩre, andũ mugaga atĩ, "Ah, ũyũ arakaraga o ũguo." Gũtirĩ mũndũ ũrakaraga o ũguo. Angĩkorwo mũndũ nĩ mũrakaru, agĩrĩirwo kũheo chance of expression. Okay, angĩmuo chance. Akwĩre atĩrĩrĩ, ũndakarĩtie ũũ no ũũ, ũmũthikĩrĩrie, nawe waigua wamũthikĩrĩria rĩ, ongorwo harĩ ũndũ ũngĩhota kũhoreria ũndũ ũcio rĩ, ũũhũthĩre ũhorerie ũndũ ũcio. No kũrĩ mũndũ ũngĩũka kũmwĩra nĩ agũkũrakarĩtie, agũkũrakarĩte percentage 5, no woka kũmwĩra akũrakaria 10. Koguo yuma rĩngĩ Yuma- 4 out of 10. Ĩĩ, ĩtuĩke 10, acoke rĩu ũyũ ũrĩ ona ndarĩ self control, no nĩwe nũ gwakirie. Nĩwe rĩu Nĩwe rĩ. Tondũ handũ ahorie mũndũ mature o ageragia kũhoria. Okay, mũndũ ũcio ũtarĩ mature rĩ, no akirĩte kĩndũ gĩtagwo anxiety kana distress kana depression to the other person? Mũno, nĩ akosaga depression na hopelessness. Angĩkorwo ndũrĩ mũgima kĩarie in the way you solve issues, nĩ ngũkwaga mwĩhoko, tondũ nĩ ngwĩyũria atĩ mũthuri ũyũ angĩkorwo ndangĩhota gũsolve mathĩna maitũ rĩ, kana mũtumia ũyũ angĩkorwo ndakũhota gũsolve mathĩna maitũ rĩ, tũkũrora nakũ? Nona nginya hopelessness nĩ yaingĩra, tũkarĩkĩrĩria atĩa? Gũgathiĩ atĩa ndagĩka ya mũico? Gũgũthiĩ atĩa na gũikara Na kĩguoya? tũgaikara atĩa ka tũgathiĩ ũguo tumanwo? Okay, rĩu rĩ, as a result of that, no mũkorwo na unstable relationship That is ina break up. Ona Break tiga up. ũguo, Eh? that is what causes unstable relationship. Ndingĩkwĩhoka atĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũka nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe nani. When we get married, we say for better, for worse, right? So angĩkorwo nĩ for better, for worse, worse yoka rĩ, wĩkaga atĩa? How do you respond? Thĩ tiguo? How do you respond? Ũrespondaga atĩa rĩrĩa ndĩ thĩ? Ũrespondaga atĩa rĩrĩa ndĩna kĩeha? Ũrespondaga atĩa rĩrĩa ndĩna ruo? Kana rĩrĩ, niĩ na niĩ rĩ, ndutaga maruo makwa, ngorwo nĩ hĩtĩirio nĩ mũndũ kwa wĩra-inĩ rĩ, ngoka ngakũrehera mothe, ngatuĩka rĩu ndũgũkoma, tondũ nĩ thĩnirio wĩra-inĩ, ndirĩ na emotional maturity, tondũ nĩ thumbũrirwo wĩra-inĩ, rĩu nawe ndũkuona thayũ. We nĩwe ngwĩkĩra ruo rũrĩa ruothe ndĩna ndĩnaruo. Na maũndũ mau mothe rĩ, maũndũ ma immaturity rĩ, maumaga kuma rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũrerere wa mũndũ, ũrĩa mũndũ arerirwo. No ũkorwo akĩrerwo rĩ, we arĩragĩra nĩguo aheo kĩndũ, nĩ kũrĩra arĩragĩra. Koguo rĩu angĩkorwo arerirwo ũguo na ndetĩkĩrire kũgimara, akũra akĩmenya ndwagĩrĩirwo kũrĩrĩra kĩndũ nĩguo neo rĩ, no noguo noguo agũka ina relationship, agũka akamenya rĩu ni no ndĩrire, no ng'ambire nĩguo nyone. Ta twĩre communication ya andũ matarĩ agima ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Ĩkoragwo mbara hingo ciothe, nĩ gũikanĩria kanua, nĩ gũikanĩria kanua. And a lot of yelling. Na yelling. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Nĩ ona kwaga gũthikĩrĩria mũndũ nĩ immaturity. Ũraga gũthikĩrĩria ũcio ũngĩ nĩkĩ? Tiguo ndĩrakũria, niĩ ndakũria Wagĩrĩirwo communication ĩhana gũthikĩrĩria atĩa ya andũ matarĩ agima? mũndũ ũcio ũngĩ, na mũndũ ũcio ũkĩmũthikĩrĩria nake arie mĩario yake na ũgima. Nũrona akwĩre nĩ ũndurithĩtie, no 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 atakwenda akĩendaga rĩu kũigua we kana nĩ nĩ ũmũ-feel. This person is expressing to be feeled. Arenda wĩigue ũrĩa ũndũ ũcio wĩkire ũmũhinyĩrĩirie. Nawe ũke wĩkĩre kĩndũ gĩtagwo empathy. Uge atĩrĩ, ona niĩ hihi rĩ, korwo nĩ niĩ njĩkire ũguo, nĩ ngĩiguire ũru. Na tondũ ndirenda ũthi na mbere ũkĩiguaga ũguo ũraigua rĩ, rĩu no nginyagia ngũhore, ngũhorerithie, tiguo? Yeah. Ĩtũtiĩragwo nginya na mũrũthi nĩ ũhoreragio nĩ ciugo njega. Nĩguo rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, onawe no ũhote kũhoreria kana ũtũrie nyũmba na ngũĩ. Kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ kwĩra agwĩkire, akĩrĩrie mwaki akuonia ona ũradicagwo na gũtiritwo ũguo. Nĩwona? I know we've ever gone through these things. Ũgathiĩ kwĩra mũndũ ũrĩa kũhĩngĩcire, mũndũ ũcio agakuonia ona ngwĩkire kanini, ingĩgwĩkire kĩnene gwĩ kĩu. Ĩtagwo reverse psychology. Reverse psychology, right. Yeah. Rĩu rĩ, koguo rĩu rĩu gũtarĩ na communication rĩ, kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ Kĩhiko mangiumĩra? Kĩu gĩkoragwo na thĩna mũingĩ, tondũ the Bible says two cannot walk together unless they agree. Nona so when you have conflict in a marriage, are you agreeing? No. Angĩkorwo tũtingĩara, ona Ngai ugaga atĩrĩrĩ, ũkai twaranĩrie. Koguo ndagwĩta, Ngai atwĩta tũke twaranĩrie rĩ, the choice is ours. No tũke twaranĩrie kana no tũrege kwaranĩria, tũmũnyarare. Na that is the same thing, no ngwĩte wĩ mũthuri, ngwĩre ũke twaranĩrie, ũnyarare ũndũ ũcio, kana no ũke na gĩtĩo kĩingĩ tondũ nĩ ũrenda kũhonokia kĩ? Kĩhiko. Kĩhiko gĩaku. Nĩwona? Yeah. Koguo kũra depend na immaturity ya either partner. Hĩndĩ ĩrĩa thĩna waumĩra, kana partner waku rĩ, nĩ willing kũ resolve kana arenda reke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ metagwo narcissist, na nĩ ngwenda na Ta tũhe ũhoro wa nĩ narcissist. ngwenda tũtwarie ũhoro ũcio wa andũ aya metagwo narcissist. Narcissist rĩ, ĩkoragwo ĩ disorder. Mũndũ ũyũ rĩ, akoragwo we ecira akoragwo we nĩwe wĩyendete na oĩ we nĩ very important. Mũndũ ũcio ona angĩhĩtia, onaga ndangĩhĩtia. Na nĩ nĩ rĩu ũguo nĩguo nĩ it is a mental disorder. Eĩtĩkĩtie ũguo. Na narcissist no akorwo both a man and a woman, nona? Mũndũ ũyũ rĩ, ebelievĩte in a superiority. Augaga niĩ ndingĩhĩtia, no hĩtĩirio. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wamũhĩtĩria wĩ mũthutumia, akũhũraga haro njega mũno. No we rĩrĩa akahĩtia, ndakegirwo nake akĩobe ũmũhũre. Thĩ tiguo? No rĩu rĩ, we e superior. E harĩa igũrũ. We ndeha. We oĩ nĩwe tu, it's all about him. Nona na atũraga mũndũ ũyũ nĩ akoragwo na need of admiration. Koguo ndagĩka yothe rĩ, no ũrenda kuonio ũrĩa we mwega, ma ũrĩa maũndũ me mega, nona? Na akoragwo akĩwill kũ exploit others. Ahinyĩrĩirie acio angĩ, ahinyĩrĩirie mũtumia, ahinyĩrĩirie ciana, ahinyĩrĩirie arata ake. Aiguaga igũrũ mũno. Nona? Na matirĩ tha, they like empathy. Ndarĩ hĩndĩ akeĩkĩra kĩratũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, aigua ũrĩa mũndũ ũcio aiguaga. Koguo rĩu were ona ũngĩhikio nĩ mũndũ ta ũcio rĩ, we nona nĩ wagĩtũra na thĩna, tondũ ndũrĩ hĩndĩ mũndũ ũyũ akeĩkĩra kĩratũ gĩa kũuge atĩrĩrĩ, ĩ ithe wa ng'ania rĩ, araigua atĩa? Ĩ nyina wa ng'ania rĩ, areka atĩa? Araigua atĩa? So they ignore the need of others around them. Rĩu we nĩ ũhoro wake tu tũrĩa okorwo nĩ tuoka It's all about him. Ĩĩ, okorwo nĩ maũndũ challenges iria nacio rĩ, tuoka kwaria rĩ, no twaririe ũhoro wake. Ndoka oka okorwo nĩ mũtumia ũka ũkũhe ũhoro wake kana challenges ciake rĩ, icio igakomererio, tondũ you are not, you don't have a right to talk. It is all about Koguo rĩ, koguo a partner that is immature nĩ arĩ na nĩ akorwo na defense nyingĩ. Ĩĩ, nĩ mũno. Na kũrigĩrĩria ndendaga constructive, kĩrĩa constructive dialogue. Ĩĩ, ndangĩtĩkĩra. Ĩ dialogue aramenya nĩ constructive rĩ. Ĩĩ, tondũ mostly makoragwo me insecure. Ona nĩ aramenya ti atĩ ndoĩ nĩ ahĩtĩtie, no tondũ ndarenda kũ admit rĩ, ndakonwe weak, tondũ rĩngĩ party no yo haha igũrũ rĩ. Rĩu koguo rĩ, akona atĩrĩrĩ, nĩguo niĩ ndigũthiĩ thĩ, niĩ ndigũthiĩ, I cannot show weakness by going down. Rĩu tondũ ndigũthiĩ thĩ rĩ, nĩkĩ kĩkahũranwo? Nĩwona? Rĩu nawe tondũ nĩ ũrenda kũigua wĩ wĩ mũndũ rĩ na nĩ ũrenda kwĩ express rĩ, no mũndũ ũyũ ndakauma harĩa ĩ mũke mũcama na Mũcemanie. Nĩguo relationship ĩ waki rĩ, ũyũ nĩ agĩrĩirwo kuma harĩa igũrũ nĩguo mũcemanie nake handũ. Nĩwona? Mũke mwĩke atĩa? Mwaranĩrie. Na nĩkĩo tuga maandĩko mugaga, Ngai augaga atĩ ũkai twaranĩrie, na nĩ choice. Nĩguo nĩ choice Ngai akũhete. Ũkai twĩke atĩa? Twaranĩrie. Na twanga kwaranĩria rĩ, gũtikwagĩra. Nĩwona? Koguo Ngai augaga atĩ ũkai twaranĩrie, tũthondeke maũndũ. Okay, tatwĩre atĩrĩrĩ, he mũndũ atwĩre atĩrĩrĩ, mbeca citiendaga kũndũ kwĩ inegene, nĩ gũkorwo kũngĩkorwo kwĩna kĩrĩa immature, andũ matarĩ agima kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ financial consequences. Hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu mũneranegenania na mũgatwĩ ndawa mũkĩrũa rĩ, mbeca cianyu ona mũkĩ-invest atĩa, mũngĩmenya ũrĩa mũngĩka hamwe nĩ atĩa? Kwĩragwo atĩrĩrĩ, one is too small a number to achieve greatness. Koguo tũrĩ ithuerĩ rĩ, nĩguo tũngĩhota ku achieve kĩ? Greatness, putting our minds together. Nona ũrĩa andũ maranaga kambuni, atĩ me ũgekarehe rĩciria rĩaku na ni ngarehe rĩciria rĩakwa. That is how the marriage should be, nĩguo mũhote gwaka na gũtherema. Andũ arĩa makoragwo na famĩlĩ ta icio rĩ, mũthuri na mũtumia nĩ mathikaranagĩrĩria rĩ, mũthuri, mũtumia athikagĩrĩria idea cia mũthuri agacirũnga wega, nake mũtumia agathikĩrĩria idea cia mũtumia agacirũnga wega. Andũ acio nĩo wonaga nĩ manyitana, nĩ magũra manyũmba, nĩ magũra mĩgũnda, nĩ meka, tondũ nĩ mara agree. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ, two cannot work together Koguo, Pastor Jane- unless, okay, let me say this, two cannot prosper unless they agree. Ongorwo ũguo nĩguo kwendaga ngwĩre. Koguo rĩ, Pastor Jane rĩ, ũrenda kuga andũ agima kĩhiko-inĩ, andũ matarĩ agima kĩhiko, tondũ ũmũthĩ tũrarora arĩa matarĩ agima, matihota kũ manage their finances hamwe? Matingĩhota. Kĩhiko-inĩ. Tũtũraki, we are arguing over everything, including financial nginya management. Mbeca cioka haha, ona tokorwo ona tũtangĩkĩa ngiri tũcige metha-inĩ. Koguo ona andũ matarĩ agima kĩhiko-inĩ They are not ona ndũmenyaga honest. ũcio ũngĩ anaga kĩ. Gũkoragwo mũhingũkagĩra ũrĩa ũngĩ ngoro, ũyũ ũngĩ ndangĩhingũka. Na rĩu rĩ, wakĩaga kũhingũrĩra yakwo, ndakũhingũrĩra yakwa ũmũthĩ, rũciũ nyone ndũrahingũra Tondũ he yaku, mũndũ waugire atĩrĩrĩ, ndakũhingũrĩra. Mbeca citikaraga kũndũ gwĩkaga atĩa? Nĩ cikwaga gũtherema tondũ nĩũĩ Kwĩna inegene. Nĩ gũtherema ithe, ciringi ti gũtherema ĩtheremaga. Ĩrathi andũ kambuni rĩ, andũ maikaraga thĩ makaranĩria nĩkĩ ciringi yao ĩthereme. Nĩwona makerana tũngĩmĩiga haha rĩ, no ĩciare wega, tũngĩmĩiga haha ĩ consequence nĩ ici. Nĩwona rĩu angĩkorwo mũtiraranĩria rĩ, ciringi yanyu ĩgũtheremera. Good. Rĩu gũtherema kũu rĩ, iti long term goals, koguo No ĩkorwo short term kana long term. Koguo mũtarĩ agima rĩ, mũtingĩhota kũrehe mbeca cianyu to long gũciplanĩra long term, maybe investment or short term investment. Ona mi ona nona ona gukorwo riu mugakorwo nginya umwe nĩ arehete mistrust thĩinĩ wa kĩ, tondũ rĩkĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, na nĩguo ndĩrenda gũkwĩra, nĩ ũmenye ona andũ arĩa morũraga thĩinĩ wa kĩhiko nĩ immaturity. Nĩ tũgũka hau, nĩ tũgũka hau. Ngwendaga twambe tũ deal na rĩu tũthiĩ kahora twarĩkire na emotional, rĩu twĩ financial. Rĩu nĩguo ngwendaga kũrora andũ acio matarĩ agima rĩ, how is their Tũgũkĩaria atĩa? financial life in Tũgũkĩaria marriage? Atĩa ona tũtakĩrĩ open? Even that lack of openness in finances, it is a sign of immaturity. Really? Tondũ wa rĩrĩ, thikĩrĩria ngwĩre, angĩkorwo nĩ ndĩrakwĩhoka na mũtũrĩre wakwa na ngakwĩhokera ngoro yakwa rĩ, nĩkĩ tũtarahingũkanĩra ngoro? Ha mbeca Na hoka. Na twagĩrĩirwo kwaranĩria tũkerana Na nĩ atĩrĩrĩ, ũra make sense angĩkorwo ngwĩhokeire maũndũ mothe nginya ngakwĩhokera mwĩrĩ wakwa, no rĩu mbeca no hakinya he ndingĩkwĩhokera. Mbeca rĩ, Ndingĩkwĩhokera. No na na hena gĩkĩ thĩna. kĩna mbeca atĩ mũndũ ũcio mwĩ kĩhiko-inĩ nake rĩ, Ona tigo ũguo, kana ũgakoraga mũndũ akiuga atĩrĩ, rĩu niĩ ona ingĩkua rĩ, ingĩkua ndingĩenda mũndũ ũyũ akarigĩa na indo icio ũkĩrĩ nake wake. Na nĩ mũndũ ũrĩa Na wĩhokeire. ndũramwĩhoka. Koguo acio ti andũ agima. Rĩu hena Kĩhiko-inĩ. Thĩna wa gũkorwo mũtirĩ na ũgima kĩhiko-inĩ na mũre nĩ mũrehithanĩra kĩhiko-inĩ. Kwĩhithanĩra, it's still a sign of immaturity. Mũtirĩ agima, mũtingĩhota gũikara thĩ mwaranĩrie. Koguo rĩ- Mũndũ mwega nĩ oke akwĩre atĩrĩ, na niĩ nĩ ngũhingũkagĩra ngoro, no we ndũhingũkagĩra ĩ, hihi no hakorwo gĩtũmi gĩa gũkorwo niĩ ngwĩhingũkagĩra mbeca ciakwa, no we Koguo ndũngĩnjĩhingũkĩra. Koguo andũ matarĩ agima kĩhiko-inĩ rĩ, matingĩkorwo na financial security. Koguo ona ndingĩkuoera thirĩ, ona ndingĩgũcainĩra tondũ ndirakwĩhoka. Ona to ũkorwo no ngũca ona no ũcainĩrwo na ũrege kũrĩha. Na no ũke ũhenie wĩna rũni ngũcainĩre na rĩngĩ. Na ngũcainĩre kana ngũcainĩre na ũtwarĩre andũ anyu ona itinatũteithia. Wĩna ũndũ ũraigua ta ũngĩongera wa finances? So there is a lot about finances, nona na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, kwaga ũgima nĩ ũrarehe mathĩna maingĩ thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ mũtingĩteithania. Rĩu nĩ ta ũradeal na thũ ya your partner becomes your enemy. Nona nĩ competition, nĩ kũrũa, nĩ macindano. Na hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ wagĩa na macindano rĩ, mũciĩ ũcio ndũrũgamaga, tondũ we are not Koguo hena supposed to instability. compete, we are supposed to complete. Okay, rĩu rĩ, relational consequences. How is the intimacy ya andũ matarĩ agima? Andũ marakaranĩtie rĩ, no reke ngĩkwĩre, nĩ kũrĩ andũ na intimate makoragwo intimate, tondũ rĩu rĩ ndarega kũrega ciana itikarĩa rũciũ, kana ndakũrega nyũmba ndĩkarĩa. Ũramini atĩa ndakũrega? It is now conditional. Now when it becomes What is conditional, conditional? It is nawe for a particular purpose. It is not ti deep. We are not going, it is not, I cannot express myself to you fully. Tondũ hena handũ tũtana solve conflict. Koguo already rĩ, ona tũgĩũka kũ have tũgũtuĩka intimate rĩ, ndirĩ mũiganĩru ngoro. Na ndirĩ mũkenu ngoro. Wakorwo nĩ mũthuri rĩ, ti mũkenu tondũ hena kaũndũ akwendaga kwĩyaria na ndanare kweharia. Koguo ũndũ ũcio no ngorwo nĩ areka rĩ, areka akenie ũyũ ũngĩ. Ndareka wekenie na ndareka mũkenerere. Koguo rĩ, there is lack of intimacy. No ikorwo When no there is no ĩrack immature kana partners in it marriage. may lack, but it is also may be done to please the other partner, No. not because you are in See, it. then it will damage the relationship. It is a damaged relationship. It is already damaged. Tondũ gĩko kĩu gĩtirekĩka tondũ hena gĩkeno. Ũrenda kũnjĩra he mũndũ ũngĩ We ta reke Tamba ngwĩre ũtige, atĩrĩrĩ. tamba ũtige. Koguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo intimacy, angĩkorwo ndũgwĩka ũguo rĩ, ciana na niĩ ndikatiga mbeca cia irio rũciũ. Koguo no wĩke gĩko kuga atĩrĩ, Conditional. ngatiga Ĩni. mbeca cia irio ciana For the ciakwa. condition. Ona we ndũrĩ waigua kũndũ andũ atumia meragwo ona mwathi semina, ona ngorwo wĩ mũrakaru rĩ, wĩtue wĩ mũkenu. Gwĩtua nĩ wĩ mũkenu. Gwĩtua ti gũkena. No ũrerwo wĩtue for the sake of ũhonokie. No rĩu angĩkorwo ndũ nĩ gwĩtua ndĩretua rĩ, ti kũngenia ũrangenia. Okay. Rĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo haga rĩu rĩu twĩ relational consequences. Nĩ tondũ hena andũ matarĩ agima kĩhiko-inĩ. Ũndũ ũyũ no ũrehe infidelity. Ĩni. Tondũ andũ kwĩna andũ ndũĩ o gatagatĩ, andũ aya othe matakĩrĩ akenu. Ti akenu. Koguo rĩ, na mũndũ reke ngwĩre, nĩ andũ nĩ marakaraga makoiga, ĩhĩ mũtumia wakwa nĩ andutaga nja, kana ĩhĩ mũthuri wakwa nĩ andutaga nja. Akũrutaga nja tondũ mũtingĩaria. Arĩa maragia matirutanaga nja. Tondũ oka gũkwĩra ndũngĩthikĩrĩria, ona ndũngĩigua. Nĩwona? Rĩu koguo tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ rĩ, na nĩ arenda kwĩ-express rĩ, agakorwo nĩ athire kwĩra mũndũ ũngĩ. No ndanathi kwĩra mũndũ ũcio, nĩ kwagagire handũ ha kwĩitũrũra. Nĩwona? Andũ nĩ maregire, rĩu tondũ ndingĩhota kwĩitũrũra mũthuri wakwa, kana mũtumia wakwa, ĩkwenda mbara nene, kũrĩ ĩrĩa ndĩna. Koguo rĩ, ũgakora mũndũ ũyũ athi kwĩitũrũra mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũcio athi kwĩitũrũra nake rĩ, angĩkorwo nake auma na gathĩna ta kau, kana nĩ endaga gũtĩka advantage rĩ, ndagũtĩki. Kana mũndũ ũyũ ngoro yake ĩgathama. Tondũ mũndũ endaga mũndũ ũrĩa ũra, ĩthĩ gũtirĩ mũndũ ũraugire wĩra mũtumia wake nĩ ngwetha kĩhiki understanding. Handũ ha toxic. Kĩmũndũ kĩngĩ, mũndũ ũngĩthi, Ũrĩa we nyũmba in other nyũmba- words, aramba, mũndũ ũngĩthikĩrĩria, mũndũ ũngĩ understand ũrĩa ndĩraigua. Nĩkĩo kĩhiki Mũndũ ũngĩ understanding. understand challenges iria ndĩreka atĩa, ndĩragerera. Mũndũ ũngĩhe gũtũ na ndakũ-judge. Okay, hena partners ya maugaga atĩrĩrĩ, ni mũthuri wakwa rĩ, especially atumia, mũthuri wakwa rĩ, it's just my husband, but get a soulmate na hau. Na hau nja, that is my soulmate. Na ithuĩ twaragia tũrĩ ahonoku rĩu Nĩ mau nĩ maku. No, rĩu tũraria ũhoro wa immature. Ti ũguo. Tũraria ũhoro wa rĩrĩ, Na nĩguo infidelity, tugire na nĩ tugire thĩinĩ wa atĩrĩrĩ, rĩrĩ, na nĩkĩo immature. ngwĩrire ona ngwĩrire atĩrĩrĩ, Na wanjĩra atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa nĩ kũrĩ infidelity na thĩinĩ andũ wa arĩa- na immature ngwĩrire atĩrĩ, andũ partners. arĩa maumaga nja ya kĩhiko rĩ, that is also another immaturity. Nĩwona tondũ rĩu rĩ, rĩrĩa wauma nja ya Kwĩ kĩhiko, mũndũ wĩna kĩhiki understanding kwanza nja rĩ, kwĩ mũndũ umaga na kana mũtumia wĩna soulmate na nja rĩ, ti mũgima kĩhiko-inĩ? No akorwo ti mũgima, tondũ ũguo tiguo gũ solve solution. Tũrauga andũ makorwo marĩ agima ũndũ wa gũ solve mathĩna mao na gũ solve mathĩna. Rĩu rĩ, rĩrĩa wauma nja ya ũhiki, nĩ gũ solve wa solve mathĩna kana nĩ gũthũkia Niĩ nĩ wathũkia? kũria ndĩroria atĩrĩrĩ. Ithuĩ tiguo ndekwe nĩ gũthũkia wathũkia makĩria, tondũ rĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ, rĩu nĩwe wendo ũrĩa ũrarehagĩra mũndũ ũyũ rĩ, nĩ waũgayania nakũ na kũu nja. Koguo na warĩrio rĩ, ũrĩthiaga nakũ, ũrĩciragia kũrĩa. Nĩwona, koguo nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, no korwo mwĩna thayũ rĩ, na mũhote kwaranĩria rĩ, mũtingĩhota gũkorwo mwĩna mũgĩthi nakũ mũkĩra ũgĩciria mũndũ ũngĩ. Na reke ngĩkwe, this is very real, believe you me, mũthenya ũrĩa mũthuri kana mũtumia mũrakaranĩtie, mũthuri mũkenu na mũtumia mũkenu ti raithi kũgwa magerio-inĩ. No mũthuri angiuma nyũmba arakarĩte, mandakwĩra akiuma harĩa nja no akuona mũtumia, no nĩ wekĩra rĩciria rĩrĩ nĩ ũrĩa umire nyũmba, mũtumia uma na hau nĩ agũthiĩ gwĩciria atĩ ĩ mũndũ ũyũ tũkoragwo nake anjĩkaga matharau ũũ nĩkĩ? No rĩciria rĩu riuma nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ ũrĩa ekirwo nyu anjia gwĩciria ũndũ ũngĩ. But as long as kwĩna thayũ nyũmba, maita maingĩ rĩciria rĩu rĩtiũkaga. No rĩhingũkaga rĩ, ũgũthiĩ wĩciria atĩrĩrĩ, ĩ mũtumia ũyũ tũrutaga wĩra nake rĩ, ũndehagĩra gacai na gwakwa ndirehagĩrwo rĩ, kangĩkorwo ĩ mwega atĩa? Ĩ mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ twaragia na kana mũthuri ũyũ twaragia nake wĩra-inĩ agathikĩrĩria rĩ, na he mũtumia ũmwe wainaga atĩrĩrĩ, athi mũgũnda, Ngai wakwa njĩtĩka tondũ ndirĩ ndetĩkwo. Nĩwona mũtumia ũcio arera Ngai atĩa? Ngeragia kwĩyaria njĩtĩkwo, no ndirĩ ndeka atĩa? Ndirĩ ndetĩkwo. Rĩu nginya arera Ngai njĩtĩka tu tondũ ndirĩ ndeka atĩa? Oi, maka. It is a desperation. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Ways Television, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Pastor Jane Muchina, na o tũgĩthiaga na mbere nĩ ngũkũririkania, ũngĩkorwo wĩ mwena wa America, UK na diaspora na no wende gũtũma mbeca kũrĩa mũciĩ, no ũhũthĩre app ĩtagwo Remify. Na Remify rĩ, ĩkorwo na zero transfer fees, ndũrachanjwo kĩndũ, na rate ciayo rĩ, nĩyo ĩna the best rates, na gũtũmagĩra mbeca na ihenya mũno mũno thĩinĩ wa M-Pesa yaku kana bank account, na no wamũkĩre na no ũtũme mbeca kuma Kenya kana ũthiĩ Kenya. Na ũngĩenda kũhingũra bank account, sorry, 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 ũngĩenda ku access Remify, no ũhũthĩre referral code ĩtagwo Prestige, kana ũhutie ĩtagwo atĩa, link ĩrĩa ngũkuonagia ĩtagwo link ĩyo ndaikia hau chat-inĩ ĩno. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ, no ngwende ngũrie atĩrĩrĩ, Ĩgũkire nĩ no wĩcirie gũkire nĩ immaturity. It is still Gũkirĩra mũndũ. Gũkirĩra mũndũ ũrakĩmũkirĩra. Nĩ kwaga ũgima. Ĩni ũramũkirĩra nĩkĩ? Arakĩenda mwaranĩrie, mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩaranĩria, na nĩkĩo tũrauga mature communication, mwaranĩrie na He mũndũ watwĩrire atĩrĩrĩ. Mũtagũtemana, mũtakũ no to nginya ngwĩre atĩrĩrĩ, ngũrume nĩguo ngwĩre ũrĩa ũnjĩkĩte. No ngwĩre ũrĩa ũnjĩkĩte in a good way. Nĩwona, no ngwĩre na we nĩ ũng'athĩirie, no ngwĩre na gĩtĩo. Nĩwona, no ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ we ũkoragwo ũng'athagĩria atĩa? Nĩkĩ rĩmwe ũtahũthagĩra hakiri? Hau ona ũngĩnjĩra nĩ ngũkũng'athĩirie, ndingĩgũthikĩrĩria, tondũ nĩ wa revenge na kũrumana. No ũnjĩre nĩ ngũhĩtĩirie na njĩra ya ũgima. Na rĩu rĩ, ingĩũka ngwĩre rĩ, ũngirĩre rĩ, ĩyo ĩtagwo ignorance. Na still be ignoring your partner, it is another sign of immaturity, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, agĩũka gũkwarĩria rĩ, akwendaga mwĩke atĩa? Mwarie. Tondũ he mũndũ wainire rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, atĩ we switi parapara yake rĩ, nĩ piritoni yake. We anegenagia ageka atĩa? Agakoma. Ũyũ kũnegenaga we nĩ akoma? Ndanakoma. Ndanakoma. Ndanakoma tondũ wa kĩ? Nĩ Rwĩmbo rũu rũthiaga mũture. kana njũĩ mũno kũndũ Njũĩ ho hau tu. Inegene rĩaku Oga rĩndĩra rĩcamaga, nĩwona, aka make, that is making fun of your partner, atĩ inegene rĩaku rĩkaga atĩa? Nĩ gũthirĩkia mũndũ. Nĩ gũthirĩkia mũndũ, tondũ wa rĩrĩ, ndiranegena nĩ mwago, ndĩranegena tondũ ndĩna kaũndũ kahatĩrĩirie. Koguo nĩ wagĩrĩirwo gwĩciria atĩrĩrĩ, Psychology uga ũthikĩrĩrie mũndũ ũcio harĩ ũndũ arakwĩra. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũrakaru harĩ ũndũ akoragwo agĩkwĩra. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aranegena harĩ ũndũ akoragwo agĩkwĩra. No rĩu tondũ nĩ ũrenda nĩ ũrenda he kiugo wa rĩtwa wauga kũhana ta ũrenda kũthirĩkia mũndũ ũyũ rĩ, ũkahũthĩra ũndũ ũcio ũmũturĩte kũmũnyũrũria. Mũndũ ũcio rĩu agakanwo nĩ ngoro na akamenya mũndũ ũyũ tũkoragwo nake nĩ anyarare, ndangĩthikĩrĩria. Mũthuri ũyũ ngoragwo nake nĩ anyararĩte, ndangĩthikĩrĩria. Mũtumia ũyũ ngoragwo nake nĩ anyararĩte, ndangĩthikĩrĩria. Na rĩu kĩnyararano kĩu rĩ, gĩa kwaranĩria ũru na gwĩkana ũru rĩ, nĩkĩo gĩthũkagia mũciĩ. Tondũ rĩu rĩ, ndamenya nĩ ũnyararĩte rĩ, ithe ndikwanjia gwĩciria, ndĩciria atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ hete mũndũ ũyũ nabathi ĩno yothe ya gwĩka atĩa, ya kũnyarara. No understand? Rĩu rĩ, rĩciria nĩ meciria nĩ manjia gwĩka atĩa, gũthũka. Na kana mũndũ akona atĩrĩrĩ, niĩ ingĩendire mũthuri mũgima kana ingĩendire mũtumia mũgima tũrĩaranagĩria na mũndũ wothe ũkoragwo akĩhikania rĩ, akorwo agĩciria partner ũrĩa arahikia nĩ mũndũ marĩaranagĩrĩria nake, nĩ mũndũ marĩthikanagĩrĩria nake, nĩ mũndũ marĩendanaga nake, na nĩ mũndũ marĩkenanagĩra nake. Okay, rĩu rĩ, hena comments. Jane Mungai aratwĩra, arauga nĩ ũraria ma na arathikĩrĩria Exarian Kajiado. Jane Mungai akaiga, Kerry, give Pastor Jane time to talk to us, hold on. Ati he point yo. Ona nĩ ngwĩraga hold on. He point, he point wigire tũtanaruta wega, ngũhe rĩu time ũmĩcokere tũtanathiĩ na mbere. Ririkana rĩu no matũririkanirie. Jane Mungai, point noted. Very, very true. Grace Wangui. Ndegwa Pastor arauga ati tuned from Kiserian Town, Kajiado County, Kenya. Salimia Pastor Jane. Nĩ wageithio. Umesalimika Muthoni sana. Angel arathikĩrĩria e kũrĩa Umoja. Nake Kaviro Sera arauga Naivasha, Kenya. Watching you from Kenya and good and nice topic. Ndegwa Pastor, andũ nĩ magimare kĩhiko-inĩ. Ah, rĩu rĩ, ũrĩa tũgwĩka rĩ, andũ nĩ maikie ciũria, no icio nĩ niĩ ngũmoragĩria, maranjĩra ngũhe time. Ha tũrĩ haha ha relational consequences rĩ, rĩu ona nĩ tondũ wa ngure ali ngure, rĩu nĩ ngũthiĩ kahora. Trust issues, andũ matarĩ agima rĩ, nĩ marĩ thĩna wa trust. Reke ngwĩre Nĩũkorwo na kĩndũ trust kĩmwe. issues. Let me tell you this, and I wanna tell the viewers maũndũ marĩa tũmũrutaga rĩ, tũmũrutaga also through experience, tondũ ona ithuĩ tũkĩrĩ o andũ manakorwo mena partners na kana ona ũguo. Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe. Ta rĩu nĩwona ũrĩa mũthuri waku akũneaga mbeca, agakwĩra mbeca ici nĩ cia gĩkombe, ũgathiĩ ũkagũra thani, nĩ wa break trust. Kana akũne ndora 100, kahũthĩra 80, kana ũkaga akwĩra kũmũcokeria mbeca 20. Ici rĩ, mbeca ici thiĩ ũrĩhe cukuru ngiri 50, ũkarĩha 40, nĩ wa break trust. Mũndũ ũcio ndagũkwĩhoka rĩngĩ, tondũ wa rĩrĩ, no nginya ũkorwo na gĩtũmi Rĩrĩa kĩiganu. ndarĩ mwana ndekaga ta mwana, ngari ta mwana na icio ta mwana. Rĩu kũu nĩ gwĩka ta mwana, tondũ ona mũndũ ũyũ ndũnamũhoya rũtha, na ndũĩ kana he handũ hangĩ mũndũ ũyũ angĩruta mbeca, no ũkorwo ona nĩ gũkomba Cikĩrĩ cianyu? akombire. Cikĩrĩ cia mũciĩ. No mbeca ici ũgũkĩrĩtwo nĩ ciake. Okay, ĩ mũthuri angĩũka e mũrĩu, nyingĩre wallet-inĩ yake ndute 100 na ndinamwĩra? Kũu akĩrĩ kũiya. Mbeca akĩrĩ citũ. Ti cianyu, cikĩrĩ wallet-inĩ yake na ndagũkũnete. Onayo ũtakĩagĩrĩirwo kũingĩra kĩbeti-inĩ kĩa mũtumia ũrute mbeca. Really? It is not right. Itakĩrĩ ciaku. Kwĩ indo personal. Onoguo Ĩ mũthiaga kandi yaku? kũingĩra, onoguo mũthiaga kũingĩra thimũ yene rĩ. Ũyũ, that is a personal phone. Ĩngĩoya kandi yaku ngekĩre ngari itũ maguta yakwa maguta. With my permission, that is respect. Niĩ mũtumia wakwa rĩ, Ani ngure ona harĩa ũranjĩra. Niĩ mũtumia, thikĩrĩria gĩtĩo, nĩ twarie tugire atĩrĩrĩ, nĩ ta kambuni tũrarani nawe. Twĩ kambuni Nĩ nawe, no kĩhiko nĩ ti ũguo tũrauga atĩ nĩ ũndũ tũrarani nawe na tũraikara haha tũ agree, ithe tiguo tũraka kĩndũ gĩa gũtũra, ithe tiguo kĩndũ kĩ, reke ngĩkwĩre, mũciĩ mwega ũhana Mũciĩ mwega ũhana nyũmba njega thaka yakĩtwo handũ karĩma-inĩ. Andũ aingĩ mamiona mamĩonaga magakena, makauga nĩ mũrĩ muona nyũmba ta ĩrĩa, ingĩenda gwaka njega ta ĩrĩa. Naguo mũciĩ mũru no ta kanyũmba gake kĩnyũmba kĩcogi mũno gĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ. Andũ makoka niĩ ona ingĩenda gwaka ndingĩaka ta ĩrĩa ya Kĩarie ĩrĩa ndingĩaka. Ndingĩenda ta ĩrĩa ya Kĩarie nĩ ũrĩa gwakanaga. No understand. Koguo rĩ, mũciĩ mwega ũkoragwo na ti kĩrathimo tu kwĩ mũthuri na mũtumia, gwĩ ciana cianyu, ona ningĩ kũrĩ andũ arĩa marawona. Nĩ wona? No rĩu ũngĩkorwo ti mwe na ũrĩa reke ngĩkwĩre Kĩarie, andũ makũroraga nginya ũrĩa waragĩria mũtumia waku, nginya ciana ciaku nĩ gũikara nĩ cirona. Mũirĩtu wa wĩra wĩ nyũmba ĩyo nĩ arona. Neighbors nĩ iraigua. Nĩwaerewa? Koguo na gĩtĩo gĩaku nĩ kĩramenyeka kana no we wĩ mũthuri mũthemba gani. No no ũkorwo wĩ haha rĩu wakĩona Pastor Jane ũgakĩnyona ũrĩa wĩ mũthuri mwega. No rĩu ingĩkĩhĩtũkĩra haha hwainĩ ndahota kũigua thauti ona ona nĩ kũrĩ immature partners mabĩkaga guoka ageni. Ĩni, those are narcissist. Narcissist matirĩitaga andũ angĩ wega gũkĩra rĩngĩ spouse ciao. A narcissist partner atiritaga atumia arĩa angĩ wega biũ. Ona ta rĩu kĩrĩ tũcemania nawe rĩ, na gũkũ bara rĩ, nĩguo nguone wĩ mũgũka njĩra my wife, my wife, my wife ũrĩa ndĩmũthondekaga. No ũguo tiguo wĩkaga nyũmba. Ũreka ũguo nĩguo ngũtambũre. No tiguo wĩka. Kana my husband, no ti my husband ũtĩĩte, na ti my husband wĩigĩte wega. Ũrenda nĩ mbica ya nja ũrenda. No thĩiniĩ rĩ, thĩiniĩ nĩ Sodomu na Gomora. He, rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũnyitanire. Gũthũkire. Personal growth consequences. Nĩ kũrĩ na growth. Nĩ kũrĩ na growth hĩndĩ ĩyo kwĩna immature partners. Gũtirĩ kĩndũ gĩthiaga na mbere. We nĩ ũrĩ wona mũndũ mũrakaru? Spiritual growth, what? Nĩ waigua mũndũ wainaga atĩrĩrĩ, atĩ marakara nĩ mũtino ko tarĩ wona mũtumia mũrakarie nĩ mũthuriwe. Mũtumia ũrakarĩtio nĩ mũthuriwe nginya wĩra-inĩ gũkoragwo na thĩna. Gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga. It is very, let me tell you Kiarie, mũtumia mũkenu nginya kũrĩa arutaga wĩra atindaga na andũ wega. Tondũ agũthi, she's emotional, emotionally nĩ mũkenu. Nĩwona? Koguo na agũthiĩ agĩspreadaga joy ĩyo. Nĩwona? Ona mũthuri the same. Nĩwona? Na nĩguo kũragwo atĩ ũmenye marakara nĩ mũtino rĩ, nĩ ũrĩ wona mũtumia mũrakaru nĩ mũthuriwe? Mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, a happy wife, a happy marriage. A happy wife, a happy marriage. A happy husband, a happy marriage too. Ti one part. Both of you should be happy. Okay. Kĩhiko kĩega rĩ, tũngĩkwĩre ũguo rĩ, kĩhiko kĩega nĩ kĩrĩa inyuĩ rĩ, nĩ mũtĩanĩte, nĩ mwaragia na ũgima, nĩ mũcokanagĩrĩria maũndũ manyu, inyuothe rĩ, the interest yanyu nĩ kĩhiko kĩu kĩrũgame. Niĩ nĩ ndĩ ndona real good couples, atĩ ma andũ acio maikaraga thĩ makaria, gũtarĩ ũkũruma ũrĩa ũngĩ. Andũ acio maikaraga thĩ makaria, gũtarĩ ũkũnyũrũria ũrĩa ũngĩ. Marumanaga. Oh, ongorwo ndũrĩ warumwo wĩna mũnyaka. No, tũtiraria ũhoro wakwa nĩ kũrĩa. Ndũĩ nĩ wakĩũria kana nĩ marumanaga, tikĩo ndagĩkwĩra ũguo. Nĩ maruma, nĩ meranaga ũru, ona no ũkorwo kũrĩ andũ aingĩ so wounded nĩ ũndũ wa ciugo Andũ maikarĩte nĩ macinũranaga, nĩ meranaga ũru, nĩ marumanaga. Mũno ũru. You mean ũkaruma mũndũ ũhikĩtie kana ũkũhikĩtie? Ũru, na ndũngĩruma mũtumia mũrutaga nake wĩra. No mũtumia waku nĩ ũkũmũruma No kana mũthuri mũtumia waku? waku nĩ ũkũmũruma, no mwĩre kiugo gĩgũtũma ona aigue ta angĩenda gũkua kana kuma thĩ ĩno ya Ngai. Okay. Andũ matarĩ mature rĩ, nĩ marĩ accountability ya maũndũ? Ũragĩkorwo rĩu angĩkorwo gũtirĩ na ũgima rĩ, ngũkũka accountĩra atĩa? Tũkwaria atĩa? How will I account? Ndoka gũkwĩra ona ningĩ ndakwĩra rĩ, ona tũtigũkĩkorwo na mbara nene. Ngwĩrire ũndũ wothe wao ũkoragwo nĩ mbara. Gũtirĩ kaũndũ kao, maikaraga makaria na thayũ. Ti mwana marĩrĩrie uniform, nĩ ngũĩ. Ti mwana marĩrĩrie kĩ, ti kĩndũ marĩrĩrie, gĩothe gĩkoragwo nĩ kĩ, nĩ ngũĩ. Ũiko ũcio ndũrĩ na kĩ, na ũgima. He, rĩu rĩ, long term consequences. Ũgima, Ũgima rĩ. Gũtirĩ ũndũ mũgeka, mũtikauga haha mũbange muge nĩ tũgeka, nĩ tũgaka, tondũ ona mũtarĩ mũrarĩkia gũita mahiga nĩ mũmenanire, mũtarĩ mũrarĩkia gũita mũthanga nĩ mũmenanire, ũmwe nĩ athire kwao, Rĩrĩ. ũrĩa ũngĩ nake ona nĩ ararire nja. Ta rĩu gũkorwo Mbeca na cia rĩrĩ. gũita mahiga nĩ ithire kũndũ kũngĩ. Nĩ tũkwarĩtie tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo na unresolved conflicts Na no ci affect your marriage kana future relationship. Unresolved conflict, na nĩguo ingĩenda kwĩra andũ, ona kana ga conflict kaigana å kandururu covini na mũcobu mwĩna gũtĩana na No kwĩnyihanĩria. ga cause future relationship, ona no ga cause divorce Nĩ mandĩko kana mugaga atĩa? separation. Mandĩkaga tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo atĩa? Nĩ andũ othe. Kũmenywo nĩ andũ othe. Gũkirĩrĩria kwanyu mũthuri na mũtumia, ũkirĩrĩrie mũthuri ũcio, ũkirĩrĩrie mũtumia ũcio, kũmenywo nĩ kĩ? Nĩ andũ othe. Na ndirauga ũmwe, ndirauga andũ othe. Ũkamũkirĩrĩria nĩguo ũkamũteithia. Ta rĩu couples arĩa ega rĩ, nĩ makoragwo ona mũthuri nĩ akoragwo oĩ weakness ciake na akamenya strength cia mũtumia wake. Ngai nĩ anyitithanagia andũ na magakorwo ũyũ nĩ more strong at this part, na ũyũ ũngĩ nĩ strong at this part. Rĩu andũ arĩa ogĩ mateithanagia ũguo. Agakorwo rĩngĩ mũthuri nĩ spender na mũtumia ti spender, no tondũ rĩu moya hinya ũcio maũputi hamwe rĩ, makatuĩka one thing na maka accomplish, maka agree. Tũraria ũhoro wa agreement, na gũtirĩ hĩndĩ andũ maagriaga makĩrũaga, na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akiuga ũkai tũcire, ũkai ũka mũtumia wakwa tũcire, ndĩragwĩta ũke tũcire tondũ nĩ ngwendete, tũtũrie ngwatanĩro ĩno. Ũkai ciana ciakwa tũcire tondũ nĩ ndĩmwendete, tũtũrie ngwatanĩro ĩno. No rĩrĩa mwatuĩka tuoka gũcira rĩ, tũikanĩrie moko rĩ, ona Ngai ndagwĩtaga mũcire mũikanĩrie moko, endaga mũcire mũiguithanie. Nona. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific West Television, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria Pastor Jane, na tũgĩcokereria rĩ, tũgũka tũtirihĩte atwĩre kana gũkorwo mwĩ kĩhiko-inĩ na na ũmwe wanyu ti mũgima kana inyuĩ erĩ mũtirĩ agima rĩ, ũndũ ũcio no cause divorce. Hau nĩ tũrenda atũthererie, acoke atwĩre tũngĩ overcome immaturity atĩa thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ. Ririkana ũyũ nĩ mũtambo waku wendete wa Pacific West Television, tũmemerekagĩria ngoroba ya 22. Niĩ njĩtagwo Kĩarĩ wa Prestige. Ndũgathiore na ndũkagonye mĩtambo ĩyo. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific, Pacific Waves. Haya, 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 nĩ twacokereria na mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Nĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ ũngĩenda gũtũma mbeca Kenya kana gũtũmĩrwo mbeca kuma Kenya, no ũ download app ya Remify, na Remify ĩkoragwo na zero transfer fees, gũtirĩ kĩndũ ĩgũchanjaga, na nĩyo ĩkoragwo na rate ĩrĩa njega mũno mũno mũno, na ĩgatũma mbeca na ihenya makĩria kũrĩ thĩinĩ wa M-Pesa kana bengi yaku, na no wamũkĩre kana ũtũme mbeca kuma Kenya. Na thĩinĩ wa link ĩyo ndagũtũmĩra hau comment section, no ũhote kũingĩra thĩinĩ wa app ĩyo ya Remify, na ũngĩũrio referral code no wĩkĩre Kĩari Prestige. Remember, you get that cash back the first time you send $100 or more to M-Pesa or to your account. Mũhunjia, ũngĩkorwo he mũndũ ũtarĩ mũgima kĩhiko-inĩ rĩ, kana andũ erĩ matirĩ agima kĩhiko-inĩ rĩ, ũndũ ũcio no lead to separation kana divorce? Ĩni. How? Ũkũrindi tondũ wa rĩrĩ, we nĩ ũkwenda no mĩereke. Ngwĩre ũndũ ũmwe rĩu, haha hena wana na mwana nĩ kĩndũ nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Ta rĩu ũkorwo wĩ mũthuri wa mĩaka 50 na mĩtugo ĩrĩa ũreka nĩ ya mwana. Ũrenda kũmaanisha atĩa? Ũgakorwo atĩrĩ, ndũragimara. No understand? Koguo tũtirahota gwaka mũciĩ witũ tondũ ciĩko ciaku citirĩ na ũgima. Ciĩko ciaku rĩ, citirĩ na kĩ na ũgima. Koguo rĩ, tondũ ndũragimara rĩ, gũtirĩ handũ tũrahota gwĩka atĩa, gũthiĩ, tondũ wa kĩ? Wa gũkorwo ciĩko ciaku itirĩ na ũgima. Na nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, andũ nĩ magaga kũgimara tondũ wa gũkorwo wa maũndũ marĩa magereirwo na ũrĩa marereirwo. No tũkwenda wambe twĩre how divorce can come. Ĩgũka tondũ wa rĩrĩ, tũtangĩkĩhota kwaranĩria, tũkinyanĩrie ũndũ kana twĩtĩkanĩrie, let me say. Rĩu nĩ ũmwe weheragĩra kana nĩ erĩ kana nĩ kĩ gũthiaga atĩa Nĩ nĩguo kũrĩ andũ ma-divorce? No reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe. Andũ mangĩ-divorce Nĩ atĩa kũrĩ kĩndũ kwa gĩtagwo ũgima? resentment. Ndikana nĩ kũnyarara na Gĩkũyũ. Ũngĩkorwo nĩ ũndecire mũno na gũtirĩ hĩndĩ tũkaria ũndũ tũiguanĩre nawe rĩ, nĩ ũkinyaga handũ Kona gũtirĩ mwĩhoko. Ngaga ũgatũma njage mũtumia kana mũthuri age mwĩhoko na akagĩa na kũnyarara, akagĩa na kũnyarara tondũ wa rĩrĩ, mũtumia wakwa gũtirĩ kĩndũ tũngĩaria nake kĩgima. Ti wega gweterera agimare? Ũgĩeterera gima nĩ kũgimara nĩ choice. We mature, you have to decide to mature. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo kuga ũguo twanjaragĩria, ũguo twaragia tiguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria, ũguo tũreka maũndũ rĩ, tiguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa, twagĩrĩirwo tũgĩka nĩwona. So it is a choice. We mature by choice. Tũkuga atĩrĩ, niĩ ndĩ rĩu haha nginyĩte, niĩ ndĩ mũthuri na ndĩ na ciana na nĩ njagĩrĩirwo gũcunga mĩario yakwa. Tũgĩtĩra rĩ, Kana ndĩ mũtumia na nĩ njagĩrĩirwo gwĩcunga, nĩwona. No rĩu ingĩrega gũkũra rĩ, ngorwo niĩ ndĩrenda o gũkorwo ndĩrĩ o mwana rĩ, nĩwona, ndirenda kũgimara rĩ, mũciĩ ũcio nĩ ũgũcũvĩka. Rĩu andũ aya matarĩ mature rĩ, nĩguo ma overcome immaturity rĩ, nĩ magĩrĩirwo gwĩka kĩndũ gĩtagwo self reflection, recognize areas of Kwanza immaturity mũndũ and ũcio take mũndũ ũcio responsibility. angĩkorwo nĩ narcissist rĩ, ndonaga tarĩ ũndũ Rĩu areka. tũretha gwetha solution. Na rĩu reke ngwĩre ũndũ ũmwe, twambe ngwĩre, mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ a narcissist na akorwo ndonaga mahĩtia, onaga we agĩka wega, rĩrĩa arakũhinyĩrĩria onaga nĩ wega areka, rĩrĩa aragũturia onaga nĩ wega areka. Rĩu mũndũ ũcio nĩ amenyaga nĩ ũrĩa areka. Nĩ aramenya, nona nĩ aramenya ũrĩa areka. No nĩ areka tondũ ruo rwaku rĩ, nĩ rũramũkenia. Rĩrĩa wakoma ũtarĩ na thayũ nĩ arakena, rĩrĩa wakoma wĩna ruo nĩ arakena. Rĩu mũndũ ũcio Na rĩ- rĩu mũndũ ũcio rĩ, atangĩgakira na nĩguo ndarĩ empathy, ndarĩ tha. Koguo rĩu mũndũ ũcio rĩ, nona ena disorder, mũndũ ũcio no athire eke counseling, ekwo counseling, admit ena thĩna wa ũrĩa atritaga mũtumia wake na ciana ciake nĩguo Koguo ateithĩke. rĩ, professional counseling It is no very no ĩhote ku address the underlying issues. No ĩhote, no na professional counselors rĩ, matingĩgũteithia angĩkorwo ndũrĩ willing gũteithĩka. So after counseling rĩ, you need to be deliberate and intentional. You have to be willing. Nĩ ndĩrenda kũhonokia mũciĩ wakwa. Na rĩrĩ- Nĩ ndĩrenda nĩ ndĩrenda gũthondeka mũciĩ wakwa, na ũguo nĩkĩo njũkĩte gũkũ na ndĩrĩndĩ kwĩhingũra, ndĩrĩndĩ Koguo kwĩhingũra. Nĩho rĩu ngũragia atĩrĩ, nĩ wega gwĩka self reflection, niĩ ndĩthuthurie na nĩ own up responsibility ya That is immaturity, very ya good. consequences No ya ona immaturity. kũrĩ ũngĩkorwo wĩ mũndũ mwega, andũ aingĩ nĩ maũnapagaga up na akauga atĩ haya, niĩ ndiramenyaga ũrĩa njĩkaga rĩ, nĩ ũkũhinyagĩrĩrio ũũ. Ũcio nĩ mũndũ mwega. No nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ona agĩgwĩka ũguo arona nĩ wega ekaga. Ndona ũguo arona we nĩ wega ekaga atĩa areka. Reke ngũhe situation ya Cain na Abel. Cain akĩũraga Abel rĩ, we ndũreciria onaga nĩ wega areka? But why was he doing that? He was a narcissist. We arona atĩrĩrĩ, we ũrendwo nĩ Ngai nĩkĩ niĩ ngamenwo handũ he nake? Ngai akamwĩra atĩrĩrĩ, onawe ũngĩkire wega rĩ, no ngoro yaku ĩngiuma njega, no ingĩtĩkĩrire igongona rĩaku. Nĩ ũranyita? Onawe ũngĩki ngoro yaku ĩngiuma njega rĩ, no ingĩkire atĩa, no ingĩtĩkire igongona rĩaku, ona ndũngĩthire to an extent ya kũraga mũrũ waku. Koguo rĩ, Mũndũ ũcio nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa areka. Koguo nĩ harabatara rĩrĩ, effort, commitment na willingness to grow together. Koguo andũ aya erĩ rĩ, rĩthĩ ũmwe nĩ mũgima na rĩngĩ ũgima nĩ to mũhaka ũkorwo ũiganaine, kana erĩ ti agima. Koguo nĩ harabatara rĩrĩ ma make effort gũkũra hamwe hatarĩ ũmwe ũratigwo na ũcio ũtarĩ mũgima rĩ auna. Ta rĩu nĩ njarĩtie na andũ aingĩ anini na nĩ ngũkwĩra andũ aingĩ anini nĩ mararega gwĩka ũhiki na mararega nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũndũ akuga he reke nyambe menye mũndũ ũyũ no nĩ arauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ nĩguo gwathũka rĩ gũtirĩ na attachment nene ci hau. Ta Gen Z ndĩraigua makiuga atĩrĩrĩ Mararega biũ. Matiretigĩra mĩrimũ. Marauga Matiretigĩra marriage mahu, is a scam. Maretigĩra marriage. Na reke ngĩkwĩre kĩarie tiga rĩu ona acio anini ũrauga marriage is becoming hard tondũ wa rĩrĩ kĩarie thikĩrĩria ngwĩre kĩndũ kĩmwe wa ma no ũhikie mũndũ ũthire ũrathiaga wega ũharagane Wambie gũikũrũka graph yaku ya kana wanjie nĩyo gũte nĩyo kana, tũkuga kana personal wanjie growth. gũte mbaũ na ndũrateaga Ũrogote mbaũ. maratathi. Ũrogote maratathi tondũ mĩrigo ĩrĩa wĩigĩrĩirwo mamani ona nginya wĩra-inĩ ndũngĩruta wĩra. It becomes so hard nginya we ũragia atĩrĩrĩ karĩ karĩ njera-inĩ karĩ njera wĩingĩririe. Nĩ wona tondũ wa kĩ wa ruo nona reke ngĩkwĩre o ta ũrĩa gũtuĩkaga atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhikia arehe muoyo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku maũndũ ma flourish maũndũ magĩrĩre mũciĩ waku wagĩrĩre ciana ciagĩrĩre maũndũ mathakare na kũrĩ mũndũ ũngĩhikia ma ona ũrarĩ nginya wĩra ũbutwo kambuni ũthũke maũndũ mothe maharagane tondũ kĩrĩa Ũrarĩ na ngũkũ igĩrĩ, ũrarĩ na rĩu ngũkũ ũkorwo na cikue ngũkũ ĩmwe. Ciothe ũrarĩ na ng'ombe ikue ciothe. Pastor Jane Mucinda tarora kamera ĩrĩa ĩ ũtwĩre ciugo ciaku cia mũico tondũ rĩ niĩ mĩaka ĩrĩa nginyĩte ndirenda inegene ndirenda pressure na ndirenda cukari tarora kamera ĩrĩa ũtirihe gatiriha. Kĩaria-inĩ gakauga mũtũrĩre ũyũ ndũrenda ma pressure. Rĩu rĩ no rĩu rĩ mĩaka ĩrĩa nginyĩtie rĩ nginyĩtie mĩaka ĩrĩa rĩrĩ niĩ ndirenda rĩrĩ inegene. Kũrĩ athuri me kaburi-inĩ nĩ ũndũ wa atumia mahikirie nĩ kũrĩ atumia me kaburi-inĩ nĩ ũndũ wa athuri mahikirie makĩritũhĩrwo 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 no nĩ ũndũ rĩngĩ ndakũria mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma we mũthuri ũyũ ume na hau nja ũtiritie atumia arĩa angĩ wega ũmaragĩrie wega no ndũngĩhota kwarĩria mũtumia waku wega woka mũciĩ mũtingĩaranĩria mũraranĩria ta, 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 mũraranĩria ona ndiũ nĩ ta atĩa kana mũtingĩhota kũbanga maũndũ manyu wega we mũtumia ũtaguo ngũrio kĩũrio ta kĩu nĩkĩ kĩngĩtũma mũtingĩhota kwaranĩria wega nĩkĩ kĩngĩtũma mũtingĩhota gũikara thĩ mũcire na nĩ tũiguo na Ngai nĩ atwĩraga ũkai ũkai tũcire andũ nĩ macire na mũgĩcira rĩ ndũkaneke mũndũ ũrĩa we ũtangĩenda gwĩkwo angĩkorwo we ndũngĩenda kũrumwo rĩ ndũkanarume mũndũ angĩkorwo we ndũngĩenda kũgũthwo rĩ ndũkanagũthe mũndũ angĩkorwo we ndũngĩenda kũnyararwo rĩ ndũkanyarare mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio angĩkorwo we ndũngĩenda kũhenio rĩ onawe ndũkamũhenie tondũ ũguo ũtendete gwĩkwo rĩ ũngĩka mũndũ ũcio wĩĩkĩre kũgũrũ gwake ũkorwo na kĩndũ kĩu kĩretwo empathy mũciĩ ũcio no ũhonoke no rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo tũtirĩ na kĩndũ kĩretwo empathy mũthuri ndareĩkĩra kĩratũ-inĩ kĩa mũtumia na mũtumia ndareĩkĩra kĩratũ-inĩ kĩa mũthuri rĩu maũndũ mau mothe makarehe thĩna thĩinĩ wa mũciĩ tondũ no rĩngĩ no mũndũ ũmwe tu ũrenda gũthikĩrĩrio no ndarenda gũthikĩrĩria ũyũ ũngĩ rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ĩtĩkĩrai gũcira mwĩna wendo ĩtĩkĩrai kũgĩa na ũgima angĩkorwo nĩ mũrenda kĩhiko kĩanyu kĩagĩrĩre na gĩkinyanĩre no mwaga gwĩka kwaranagĩria na ũgima gũtĩana gwathĩkanĩra maũndũ mau mothe kĩhiko kĩanyu no kĩage gũthiĩ handũ na maũndũ manene no mũremwo nĩ kũmeka tondũ two cannot work together unless they agree. Niĩ ngetwo Kerĩ wa Prestige kiuma mĩtambo-inĩ na ngũririkanie Remify nĩyo app ĩrĩa ũngĩtũma mbeca raithi nayo mũno na charge, ndĩrĩ na charges na nĩyo the fastest na ũngĩtũma dora igana rĩa mbere nĩ ũkũgĩa na cashback ya $30 na ririkana referral code nĩ Prestige. Bye bye until next time. Yeah, God bless. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific.